Good, thank you. Githina mbere na kwirorera Inoro TV. Hena message nyingi muno dona cigioka cikonie NHIF na ngwiciria undu uria mwega tubatie gwika ni gwetha atongoria a NHIF nigetha moke macokie ciuria nyingi muno iria dona andu maratuma cikonie National Hospital Insurance Fund. Ndire undu wa ningihota kuga ukonie NHIF tiga mokire haha tumorie ciuria na thengi muno ni kwirorera Inoro TV na kuigua maria twaragia. Reke tutonye itura ritagwo Mathira riria riri thiini wa county ya Nyeri na ritongoragio ni Mheshimiwa Rĩgathĩ wa Gachagua. Na ciuria iria nguria andu a Mathira ni nyumo kundumira kwitukira 22488. Orege Mheshimiwa Geithĩka na karibu sana. Thengi muno Kang'ethe. Gikeno kiri ngoro. Tutiri arakaru twina thayo na nitukenete wa mbere kwina mbura na andu aitu mena irio cia kuria niguo tondu rira kwina mbura kwina nyeni kwina mboga riu ungihota kwigurira kamuturi ungirarira niguo na ningi ona kwi green ri maitho ni makenaga ng'ombe ni ihunie na ikaruta karia riu mundu akona gakombe angikinyua uguo tugi atiriri Ngai witu ni atwikite wega ni guturiria mbura na gutuhe thayo na muno king'uki kunyihanyiha no turakiri na thina munene muno wa king'uki ni turateire ni andu aingi muno maratutigire turaturaga mathiko no ni guika ikurukite hanini na tugakiuga Ngai ari ogiteini na ni mwihokeku na hindi ciothe tuguikara tumugoshete. Thank you Mheshimiwa. Asante, karibu sana. Ngoria kana no korona thina ukiurio giothe ndiri thina Kang'ethe ni tondu ngoro yakwa ikoragwo itheru ri na njaragia macara rukuri kiuria kiria giothe ungienda kunjuria thiini wa thina uri ndi tayari na niko kuria ciuria na ngoro theru. Kuria kundu gwitwo Rurie ni mwekira campaign mundu akiama kiretwo UDA na ahotana. Mheshimiwa Rĩgathĩ wewe wa kiama kia Jubilee ugiuga atia? Well, kiama kia Jubilee Kang'ethe twari nawe haha no na gutuika rimwe no wendaga kwiriganithia ndo ngukuririkania ngikwira mugeni uria wokire kiama gitu ni aguthukia na ni giathukire ndaigua mukiuga mukibura muna ngatheti ati ni giatukanirira ndakwirite riu ukamenyaga nie ndi mundu wa ma na ndi mundu waragia ndeto nginyaneru no mutiumete Jubilee tutiumete na tutingiuma tondu tutikwenda gutwara andu aitu githurano no andu aitu ni maumire Jubilee na no igwire ngikwira atiriri riria Jubilee yahianire KANU riria KANU yari kuo yaingatirie andu kiama aria mari njari magiko ne ingi kukira aria mari thiini andu ni maumire Jubilee ni methiereire andu aria matigarire Jubilee no atongoria tondu atongoria tutikwenda guthie githurano tondu wa kunogithia andu aitu na kuhuthira mbeca ithurano igikwo na gacagaceria korwo kwendea githurano no kahinda no we ni urona ari mutugo mwega ukihura kiama kiria gigutwarite bunge tutihura kiama nikio giatuhurire na gikihura andu aria akiama twaingatirwo kiama tukiingatwo kamiti ciothe cia bunge ikinengerwo andu a ODM ndaingatirwo kamiti ya barabara ndandeithagia andu a Mathira nayo ugikirwo mundu wa ODM gwitagwo Aladwa mundu witagwo Susan Kihika akaingatwo kuria Senate mundu witagwo Kang'ata akaingatwo ni kwaria ndeto ciama mundu witagwo Kimani wa Ichung'wa akaingatwo giti kia budget mundu witagwo Ndindi Nyoro akaingatwo kuria kamiti-ini ya mathabu tukihurwo ni mundu witagwo Murathe na mundu witagwo Tuju andu matari athure magitunyarira na riu ri umenye atiriri Kang'ethe ithui ona nyoni ri irira-ini ri no nginya ecarie kamuti gakumba ndingikara rera-ini gutari handu ikihuruka riu ri mundu mugi no nginya ebange mwegatirwo niki Mheshimiwa Gachagua ni kwaria ndeto ciama ndeto ciama utiri maidia mangitwikite no kuga hati hega haha ni hega tukiuga ndeto ici cia Ngeithi na Raila ri ti njega andu matiracienda na niguo andu matwiraga na ithuĩ tutiari na mukirwo mutige siasa na kampeni cia kwaria riu ri ithuĩ turi ateti inyo mugithi na mbere na 2022 na ni murero riu ri kuga Ngeithi ti njega ni siasa cia 2022 kuga andu matirenda BBI tondu mena mathina maingi muno ri icio ti siasa na ningi ithuĩ turi tuthuritwo kwaria mundu gwiciria no tugikire tuikare nyumba ri tugikorwo tukiruta iro riku ndeto no nginya twarie na ningi mwena uria ungi ni maragia no makerwa cio matireka siasa andu aria mareka siasa niki ne inywe riu ri uhotani uyu wa kundu gugwitwo Rurie kiama kia UDA kuhotana ni kuga atia na Jubilee kuhotwo kuria Juja kwa maoni maku ni kuga atia na gutuika ni tuona we gatheti-ini cio mothe ni kuga atiriri Kang'ethe andu ni morire Jubilee makiurira thirikari
tondu thirikari twere twathurira twendete ndithikagiriria andu ithikagiriria andu amaheni andu marauga ni kwega na gutari kwega tariu marahenanitie ati Juja ni marikitie ni onire kurorera hurirwo andu kadu matinaumira wega Juja ona maraumirire wale maraumirire andu 17 wale maumira ni wale maumira ni matuaga matua aria matanaumira ingi ni aria matangenda nginya kuigwa ndeto cia githurano tondu maumerirwo kumira thuraku na no kurira mararira indo ciao ni ciacinirwo indo ciao ni ciendirio maloni niguo mahaicire andu interest on interest mathina madu akajana maingi muno Kang'ethe wera mundu agathurane ron wa kuhurerwo hi ni kurakara njugi atiriri ithwe one twabe tucokeria Ngai ngatho tondu hotani urarirurie na Juja twitu no amwathani tondu Ngai ndari atikaniria andu ake na Ngai ni arugamaga na andu aria ahuthu hinya uria urekiritwo rurie na Juja ni thirikari Kang'ethe thigari irari nyingi gukira andu aria maraikia kura kuria Juja ndirari kuira andu maroragia atiriri nginya ngari iria ciahuraga raira ngena kugarura thirikari cie guku ithoka kuhura una ithuĩ tũrĩ andũ a Uhuru tũrĩ andũ a thirikari na tũrĩ andũ a mũciĩ tũrĩ andũ a Kiambu thigari irarutĩtwo ikarutwo station ciothe thĩinĩ wa Central Kenya iraumĩte nginya gwitũ Karatina thirikari yanyu thirikari ĩrĩa ithuĩ twathurire tũkoria ĩroka we ũrĩ member ĩrĩa ndĩ member iroka kuhura ũthigari nĩ cia wĩra ũrĩkũ tondũ rĩu rĩ andũ aya Jubilee arĩa matigirwo Jubilee ona we kũrĩ okuo ũtakĩwa resign niĩ ndĩkuo no ngoro yakwa ndĩrĩ kũu tondu Kang'ethe ni nyarirĩtwo nĩ thirikari yakwa ĩrĩa ndathurire na ndiranyarirwo nĩ kwaria ndeto ciama makindunya mbeca ciakwa makindunya mĩgũnda yakwa ndũngĩndũragio kwa DCI makenjareria thitango cia maheni ati nĩguo ngire ndikarĩrĩria andũ aitũ no ndingĩkĩra ngiuga atirĩrĩ ona hĩndĩ ya wĩyathi nĩ kwarĩ mbũri ya igongona angĩkorwo niĩ ndĩ mbũri ya igongona kũhonokia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ na bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ ndĩ tayari nginya gũte muoyo wakwa tondu Kang'ethe bũrũri ũyũ witũ ũthũire mũndũ wĩtagwo Kĩguoya na no nginya gũkorwo na njamba cigana na cia rũrĩrĩ cia kwaragia ndeto ciake ciama rĩu andũ arĩa maratongoria ndeto cia Jubilee rĩ na niĩ president Tony ndĩmwendete mũno nĩ mũrata wakwa rĩ nĩ ũmwĩraga nĩ ndamwĩraga tene na tene rĩ tene president witũ rĩ ndeto cia Ngai itanoka rĩ nĩaikaraga thĩ agacira na atongoria niĩ mwene twaikaraga thĩ nake tukaria ona mũrutĩra ũguo tũraria ndaramũrutĩra wĩra mĩaka mĩingĩ mwahitanĩirie harĩ gũtirĩ handũ tũhitanĩtie no kwaria ndeto ciama na hako andũ matendaga aheo ndeto ciama tarĩu kũrĩ andũ maramũhenia atĩ ũrĩa andũ a Kenya makenete Kang'ethe na we mwene nĩ andũ ti akenu nĩ andũ mena mathĩna andũ makamũhenia atĩ indo cia andũ ciacinwo kũrĩa nyama Kĩmarĩ duka cia hingo kũrĩa nyama Kĩmarĩ makamũhenia atĩ andũ nĩ gũthamia mathamithie mawĩra magĩtwara county rĩu ndeto cia maheni na duka nĩ kũhingwo ciakire atĩa ciahingirwo ithuĩ nĩ tũraigua tũgĩcaya tondu president mane ageretie muno na akaruta wĩra mũingĩ muno no wĩra ũcio wake ndũrĩ mũndũ wa kwarĩrĩria ningĩ andũ ake rĩ makehũrĩra andũ gĩthũri Kang'ethe ibuku ritũ rĩ kuga atĩrĩ Mathayo 23 kamũhari ga 12 andũ arĩa meyambararagia rĩ na makanyihio no andũ arĩa menyihagia rĩ nĩ makambarario reke tũkarĩre nĩgetha tũrekie cia bũrũri tũthiĩ cia mathĩra no ũracindanaga nao rũriĩ na Juja nĩ mũingĩ na thirikari kĩrarĩ gĩcindano kĩa mũingĩ na thirikari ona rũriĩ candidate wa Jubilee rĩ ndarendagio ta candidate arendagio ta thirikari na mwana makauga atĩrĩrĩ acha ketuonie thirikari twĩ hinya na mara celebrate nĩ kĩangĩkorwo nĩ mũingĩ na thirikari nĩ tondũ mũingĩ nĩguo wĩ bata na tũkoragwo mwena wa mũingĩ reke ngwĩre Kang'ethe borithi machibu marainainaga ũguo atĩ nĩ makũvutwo atĩ marerĩtwo gĩthurano gĩkĩ kĩora nginya county commissioner nĩ agũcenjio na tũkwenda kũria thirikari mũtikarute county commissioner mũtikamũ blame mũtikahũre machibu mũtikahũre thigari transfer nĩ andũ mararegire mandũ marendagĩrio thirikari na niĩ njugi atĩrĩrĩ na njũrie president please Mũthamaki ndagũthaitha tondũ nĩ ngwendete mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i nĩagũthũkĩria thirikari tondu arahũthĩra hinya kwĩraia na raia ndendagĩrio guoya na ndenda gwathũkia hinya ũcio ũrekĩrĩtwo rũriĩ na Juja
wa mathigari na ngari cia mai na road block na machivu gutisha andu na kumenderia guoya na mwandu marauga atiriri kwanza Agikuyu Kangethe ni ngwenda nguririkanie Agikuyu muthungu ni okire Muingereza agĩũka na hinya mũingĩ mũno agĩũka na ndege agĩũka na bomu agĩũka na nguruneti agĩũka na thigari na mĩcinga na hinya mũingĩ mũno agĩtunya Mũgĩkũyũ mũgũnda wake gĩtĩo gĩake na wĩyathi wake Mũgĩkũyũ atarĩ kĩndũ kĩngĩ na kabanga na wĩtĩkio wake akĩingĩra gĩthaka kĩa Mount Kenya na kĩa Aberdare akĩhũra na mũthũngũ mĩaka 10 agĩtiga mũthũngũ nĩ auma Kenya Mũgĩkũyũ ndendagĩrio guoya nĩ tutige kuhuthira thigari gutisha andu na kumatindikiriria maundu maria matarenda kia hinya ndeto icio nicio irakaritie Mũgĩkũyũ he mundu ranjira ha atiriri Mheshimiwa Rĩgathĩ Gachagua ati ni wonanitie gukorwo wi disloyal kuri kiama kia Jubilee na kuri President Uhuru Kenyatta na mukoneka muri no hinga tondu muthia mukiugaga ni mwendete Uhuru ni mutete Uhuru no mureka opposite uria president angikorwo akienda ungikorwo wendete atia Uhuru utete atia Uhuru no ni rwakiura candidate wa kiama giake atiriri Kangethe kwenda mundu ni kumuhendera ciama ukihenia mundu ndumwendete ithuĩ ni kwenda twendete Uhuru nikio tumuheaga ndeto ciama atiriri Kangethe muthuri agĩũka muciĩ akore mutimia mwĩre ciana itire irio cia kuria muthuri aigue athie supermarket handu ha kuoya mugateri na muturi na mucere na tumagutari oe thani na ichi kwarehe muciiri mutimia no mwira neka wega riu niguo ndirakwira atiriri riu niguo tugaga tukena president atiriri BBI ri andu matirenda na nikio roni andu magikena uguo yateo ni igoti tondu andu marauga atiriri andu akomatara menda andu agwitu marauga atiriri ti ya Kenya akurere ni Kangethe ndiaragia ndeto cia Kenya ndiaragia ndeto cia andu amathira na ndeto cia Mũgĩkũyũ tondu nicio ndingimenya makauga atiriri turehere mutu turehere mucere turehere tumaguta tiga guturehera thuburia na thani tondu tutingiria thuburia na turia thani ithuĩ kira twikaga ni kwaria ndeto cia ma reke ngwire riu ri ni ndaigua president ni aranegena gaira arakarite tondu wa kuhenio riu ri ni ngoretwo ngimuhe ndeto cia ma riu ri angwiraga Kangethe ri ndeto cio ni ireyumiria ati president akoretwo akihenio ni amurathe andu ni makenete Jubilee gutiri thina na gwina thina muingi muno andu ni arakaru ni gukira makiraga haya ugwiciria niki kiramuhotithirie kuhotana kuria rurie tukirikia ndereti ya bururi murahotania rurie ni tondu ke Mheshimiwa na uhotani wa rurie ri ni reflection ya 2022 hihi muno andu ni matuire matua mao Kangethe na andu ni mebangire na ithuĩ kire turekaga kwa mbere muno ni kwariria andu kahora na gitio tondu andu ni mendete kwaririo na gitio wathie kuria gwitagwo matura na ndaiguire ukiaria ndeto icio tondu ndirari kuo ri itanda ciao ciokire igikuo hindi ya covid Uhuru akihenia ati kuria Karau kwa JM Kariuki kwina itanda ndirari ku matura andu akuno inegene tondu itanda ciao ni cia kuirwo atumia maheagirwo twana thi utari itanda riu ri ithuĩ turaragĩria andu kahora tutakumehurira githuri tukamathaitha tukamariria wega tukamahe ndeto ciama aria angi nao ni gutisha andu muthure thirikari mwa guthura thirikari ni mukuona no nginya muthure thirikari macibu marahuthagira hinya borithi irahuthagira hinya andu makarakara na reke ngwire Kangethe Mũgĩkũyũ ti mundu wa kwenderio guoya ni mundu wendete kihoto na ni mundu wendete gitio ndeto icio cia kwariria andu na gitio ri ciebata na as long as ni tuguthie na ndeto icio na mbere cia kuhuthira githuri thirikari ikokora thira munene muno na nie o ringi no njugite na ndiraugire no ngwenda kwira president witu ndacereirwo ni etikire ekiona twekaga tene ete atongoria na ti acio rumo muhenagia atongoria ta ithuĩ twaciraga nake tukamwira ndeto ciama tuikare thi tumwire haria njira yorire na tumuhe ndeto ciama tumwire maundu maria andu ake marakaya Kangethe ati riu ri andu aitu ri maloni ri maraciara interest indo cia Mũgĩkũyũ no kuhurirwo irahurirwo ngengere na no turarehe maundu matari bata kuringana na maoni ma andu aitu turarehe ndeto iria andu aitu matangenda president etikire na gukwira tumwendete muno na tutikerwo ni kwiyugithia mundu ria wendete mundu Kangethe ni uromwiraga ndeto ciama na muico-ini wa uhoro ri akamwira akimuhuraga kwira na riu ndingikwira Kangethe ngwire ndeto ciama ri kuti gukuhura
ndukanende mundu andu ayo metagwo praise and worship reke ikare kanitha-ini peke yake. Andu aria marakwira ndeto ciama nio makwiraga ora kuhiana. Riu ri ndeto ici ndo turauga gati kwega ri gutire onanirie uguo niguo turaturaga tugaga turake muhuraga na njira iriku kumwira ti kwega. Uhotani wa gite kimwe kia MCA kuria Nyandarua ni muiganu kumuhe ucamba no rume na kwari uguo murari gutiri ucamba twi naguo ona kia Juja no Hasara Nation irahotanire na nuwe kuu niko na nuwe kuu ni kwao Bonchari Jubilee nirahotirwo nirigite kuhotwo kuria gwitagwo Lakeview nirigite kuhotwo Gaturi nirigite kuhotwo London Ward. Jubilee ni orarirwo na andu tondu andu aria mamitongoragia ni andu urona guthuri urona ati arucio rwa kema kianyu kia Jubilee ndakwira atiriri kagethe twaturaga kanu twatukara kanu ri ikianjia mitugo ina Jubilee andu aria mari njari makiingiha gukira aria mari thiini Jubilee andu aria me njari ni aingi gukira aria me thiini andu no gukira makirite metereire muthenya ni uri. Aya thengio reke twingire gwaku kuria gugwitwo Mathira na ngoda kwanjia na message ya Jerry kuma Kajuri ndika niguo ritamukagwo Kajuri yes aruga mwesh wira ni mwega barabara ya Kiaritha guthie Kagoshi kai yariganeire gacadiriganeire barabara yo etagwo Jabu Kagoshi yumete Jabu gathie Kiaritha igathie Kiamwangi igathie Ihwagi igathie kia Kaivei igathie kwa Broka igathie nginya Kagoshi factory. Barabara yo ni ya kilomita 13 barabara yo ni turamiongerera kilomita ingi 5 kuma handu hagwitwo Gatei guthie Dumanu guthie nginya Gatondo. Contractor ni ahetwo wira na ni okite site ni hindi areka survey no ni ngwenda kwira andu aitu matwike agukiririria uria tukwamba gwika na barabara yo ni tuiguithanitie na resident engineer witagwo Gitonga na tukaiguithania na contractor tukwamba gukurura kuria guothe kuru kwambe gukinya wega nigetha ngari hote guthie barabara icoke ya burwo yothe ya buri gitone barabara nguru ni ya miaka 60 na ni thiru biu barabara yo riu contract yo na ni aguthondeka he cukuru we waugite ni gwikira kaburo ndikana urikane cukuru iri kuyo he message gonete na ganeta ya Bayora uhoro wige mathukuru na ureka atia naguo muheshimiwa Gachagua mashukuru maitu kagethe tuthondekete mashukuru 38 mashukuru macio mothe tugacenjia mabati tugekira tukahura plaster jana thiini tugekira tairo nginya farada mashukuru macio riu mahiana academy na no turathie na mbere na ni ngwenda kwira andu a Mathira kataga umuthi uyu cukuru urathie na mbere ni cukuru wa DB urathondekwo cukuru wa Kagaga munini wa Mathira cukuru wa Kahara ni urathondekwo cukuru wa Gigondu gugitukia mabara ni urathondekwo cukuru wa Gatina cukuru wa Dimaine cukuru wa kundu gugwitwo Gaturire muthondeke cukuru wa Kabiroine cukuru wa Njathaine cukuru wa Cieni cukuru wa Kahera-ine na mashukuru maria mange mothe na nibangite na ningwenda kwira andu aitu mashukuru macio mothe tamu ino yakwa ya mbere ni ngurikia mashukuru mothe ma primary na ni ngarurite kangethe ndiraheana contract ndirahe cukuru besha indo ikagurwo hauja mafundi maitura riu makaheo wira andu amoko aitura riu makaheo wira mici yothe kanunga gitunguru koguo ri kwina mbeca nyingi muno irathiuruka Mathira na andu ni moyi na andu ni akenu nio ene marerutira wira na ni nguthie thondekete mashukuru macio mothe na ni ngurikia haya uthondekaga kwetukira mbeca cia CDF haya mundu witagwo na mweshimiwa niwe ndiroria ciuria koguo na ni anjirire ndimurikiuria o giothe na ni agucokia koguo ciuria tora direct kuri mweshimiwa wira wako ni kuria ciuria mundu retwo Muso aikara Githurai no konereteti uliza muhesh mambo ya maji ya itura ria reteti ona utwekanga maene ma governor no kwe ma governor ni kuri maitu manyu makinye twina muradi munene muno wa mai ma wodi ya Ruguru na wodi ya Kremukuyu ni twahiru ni thirikari ciringi 1.2 billion cia gwaka demu igire nene kuria Kirima-ini mai macio macoke moke Ruguru na moke Kremukuyu ni damu icio ni cianjiririe cie gatagati ni twakete itangi nene muno haria Nyana riria ri kuhe mai andu a Kremukuyu na andu a Ruguru twina itangi ringi kuria gugwitwo Njathaini twina itangi ringi haria Hatha twina itangi ringi haria Ujiru ringi Mathaithi ringi kia Macimbi ringi Ngadu na matangi meri magwikirwo haria Tumutumu haria iguru wira ucio ni uthiete kahora tondu twina mu contractor mu Israel ni twambire gutangwo mwaka mugima ni andu a mutitu Kenya Forest Service makigiria demu yo yako na thirikari no thirikari makarehe ciuria nyingi tukimareha ciringi milioni 26
ni undu wa mete iria kurengwo kuria mutitu riu wira ucio ni uranjiriirie no urathie kahora tondu nayo thirikari ndiri na mbeca contractor aheo tubeca tunini no ndina mwihoko tondu matangi mothe ni make miberethi ni mikire kiria gitigarite ni ndemu kuria kirimaini na maĩ macio nimo maguka rititi nimo maguka ngandu nimo maguthie kanyama nimo maguthie tumutumu nimo maguthie kundu gugwitwo wakamata nimo maguthie kundu gugwitwo thaithi no maguthie ngorano maĩ macio nimo maguthie kabiru-ini no maguthie kianjukuma no maguthie kundu gugwitwo rware koguo ria project ile twika ya kurika ni project nene muno ya 1.2 billion aya ndikana no meguthie nginya ngurumo he kundu kuretwo ngurumo tondu mundoria maĩ ma ngurumo no maguthie ngurumo hena gathina kanini tondu nitwambite kunyitirira tugathondeka borehole ngurumo primary school na borehole ikigea na gathina na borehole nturathondeka uria guthondekwo nigetha andu a ngurumo manyuage maĩ kamũira maya maingĩ ma mutitu moke tondu mutumia wa message ino arauga atiriri mami witu ni akorire ndarahota kuihiuriria mutungi wa maĩ ndamaka kuigwa ati mathira kwa andu matari na maĩ ma muberethi nyumba gwe kundu kuingi muno gutari maĩ kang'ethe mathira ndirakorire ina ira muingi muno wa kurutwo na wira ucio ningeretie kuhurana naguo na wira ucio ndungithira na miaka 5 no ngukorwo ngiuria miaka 5 ngerie kurikia wira tondu wari muingi muno ndakorire gutiri barabara cia maramu ningeretie gwikira muno kundu guothe barabara gutire handu riu andu mataraumira barabara cia rami ningeretie muno kuhurana nacio ningeretie kuhurana na macukuru no horo wa maĩ no kwari na wira muingi muno watiganairio miaka mingi ningugeria miaka 5 haria nguhota gukinyia na kahinda kau gakinya ningucoka kuri andu a mathira na report card yakwa ndimere wira uria ndakorire ni uyu nginyitie haha no nyende munjeruhirie marwa munyongerere miaka 5 ndiki haria hatigarite aya ni wagethio ni Kelvin kuma Gikubo village Karatina arajira mheshimiwa Gwire thengio Kelvin kuma Gikubo Karatina no national government ni rutetera mathira ni rutete twina wira muingi muno wa national government he undu mungiuga Uhuru ateithitie kwa nyuma mathira thirikari ya Uhuru akinyata ni rutete wira muingi muno na ni thirikari tuturi igothe president na ithwe tondu president no tongoragia executive na ithwe kuria bunge ithwe tuhitukagia mbeca ni ndacaririe barabara ngetetera barabara ya kuba marwa guthie kundu gwitagwo Gatung'ang'a guthie kundu gwitagwo Cieni guthie nginya State Lodge guthie nginya kwa Mukaburu barabara yo ni njake kilomita 21 itigarite kilomita 21 na mucaina ni ambite kurugama tondu twina thire wake wa milioni 800 mbeca icio nicio turamucariria wona mbeca icio twamurihani ya gucoka twina barabara ingi kuma haria demu guthie thaithi guthie kundu gwitagwo Kiangoma guthie ngurumo kuma hau kundu gwitwo Gathugu ithie Kiamabara ithie Kieni ithie Ndimaini ithie nginya demu ya Rũĩ rwa Sagana iringethie Mũkũrũ-inĩ ithie kundu gwitagwo Gathagana kundu gwitagwo Gathagara na kubara yo Mũchaina o ucio ni ambite kurugama tondu na thire wake wa milioni 390 mbeca icio nicio ndiramucariria gwa thirikari nigetha ariho acoke acoke site twina barabara ingi ya kuma Ragati guthie Karura guthie Gikumbo guthie Gitunduti guthie Kihuri nginya Kabiru-ini bara yo no gucoka ithie nginya Ihwagi yume handu hetagwo Kiamwangi ithie handu ha gwitwo Kahacho ithie Kahuru ithie nginya Gitemani no gucoka yume Meiri ithie nginya Ndima na yo barabara yo nake Mũchaina witagwo China wi nake ni ambite kurugama twina thire wake wa milioni 500 nona thina uria twina gukang'ethe wira ni tubangite wega wira wa mujumbe na wira wa Uhuru wa thirikari nene thiini wa mathira ri mwega thina uria twina gu right now ni mbeca tondu ma contractor maya Lucidia marora mona githurano gikuhiriirie makarega guthii na mbere na wira matekitete matarihitwo rugamira hu nigetha nguri kiuria giatumwo ni Dr. Kefisho wira wa Uhuru ni mwega ni uroneka ajira nguri why do you take pride of projects funded by the national government yet you furiously criticize Uhuru's government asha gwenda kwira Dr. Kefisho ni uthukitie wira tondu andu aria Kefisho cio Harambee House gwene we ni ungi muthomi no ni wocio ndimwire atiriri erire president atigane na bunge wira wake ni uri aragiririo ni makomishina na ma DCC andu acio matikora batara wira wa thirikari ya Uhuru makoragwo meterera rand bondi mwekera moyaga wira wa Uhuru thukoragwo na mundu wa kwaririria ni ithuĩ twaragiriria no matuhura muno tugakira tondu ndungihura mundu ariririo undu na ni uramuhura wira ucio wa Uhuru tutariria andu aitu barabara icio ciothe ndekire public participation gutire bara itekire micemanio makiria 8 ngitariria wira wa thirikari ya Uhuru irekate iraruta njoke njire Dr. Kefisho atiriri mbeca icio ni cia muingi
ti cia Uhuru ta mundu tikifisha oria o Dr. oria konewe ndimwire atiri mbeca icio ni cia muingi ti cia mundu kiumbe ti cia Rĩgathĩ wa Gachagua ti cia Uhuru wa Kenyatta ni cia thirikari na ni ire turihaga igoti no ti kuga ati tondu kurutitwo wira ri tuona handu ena mahitia tutikaria kagethe acha tutingiaga kuga andu aitu ni mahutie tutingiaga kuga thirikari ni irathumbura andu aitu tariu ri heka kuhota thirikari irokera hamwe cinwa ni undu wa program itari njega cia thirikari igatuma kugera president akrehire maundu maya mana no mwa mo food security iria mutare moikara thi go support otigakoria ndeto cia maundu macio mothe ni marugamire atiriri kagethe yarugamirio no food security yarugamire tondu riri twandie kwaria ndeto cia ngeithi na cia BBI gutire mundu waragia horo wa Big Four ona president we mwena ndirigete kuigwa ona nyu mutiaragia nduri no tutingiaria tondu ingirugama ri ungiaririria ki riu ri ni kuga atiri ndeto cirario tutigane nacio tucoke Big Four taru turauga tondu igoti ni raugire BBI ni unconstitutional tutitigane nayo tucoke Big Four tucoke atiri twagwite ni tugwaka nyumba 500,000 nigetha ithondeke mawira milioni 4 nyumba icio ciakitwo nyumba 200 na twatigia mieri 13 tamu ino ya thirikari ikete na twogite tugwaka nyumba 500,000 twaugo guo kang'ethe ri twahitia kuga atiriri tuticoke wira wa gwaka nyumba iria tweranire anake mone mawira na ire tumone mawira andu mahote kuona irio tajira tiri kurigana na mushimo he undu ni ri ugeke ne kiuria giakwa he undu wa kwingenda ku understand hadi shekio mehuraga niki kureganaga na ngeithi ici niki ni tondu ni ciathukirie kiama gitu kia Jubilee ndaigua mukiuga ha Jubilee ya tukare thayo andu mahutie no wake niki gia fata ndirakuria atiriri thayo ukiri mwega utarite wewe na thayo we indo ciaku ciendetio ri ikahurirwo ngengerere we na thayo waku we muci na mutibia yaku na ciana ciaku thayo indo cia andu ciendio atia tondu riri gutire ru mundu waragia andu ni manyitirwo migwate ni twaragia tukawiro ni turaga gitio riu ri no ajuria kiuria kiega twaragia neki twaragia tondu ndora magirwo ni kuria ciuria ni makirire tondu mundu ena kindu kanua ri ndangehota kwaria ni amagirwo kuria ciuria ni acio a mundu ucio ODM na inyumukire na ithuire tu support riu ri to matiuragia kuria na ithuire tu support no ru to matiuragia ri twakiona andu ni maguthira ri andu ni mathindire ri turigikira atia na ithuire tuthuritwo ni andu tariu nguria atiriri heka mwana getagwo Kabethi karagwire ruwe hara kia Mwangi kana kamwana ka miaka 4 borithi ri cia hurirwo riboti ri ikuigire itirakinyete hau tondu irare tauni ikinyita andu aria matari maski kama ria ngiri riu ri ndirerwo ngire ndaria ngerwo ndirahura thirikari kang'ethe kamwana kau nginya umuthi uyu ri kari ruwe divers moka ri matire irio gutire mundu wa kumariha riu ni nderwo kiroko giki rute besha maheo irio mahote guthii na mbere na gucaria kamwana karibu kamwana kau borithi ni ndiramerire mathie andu marakia mwaki barabara marakia tairi nigetha borithi ciume tao ni kuria ironganagia besha mundu tari mask ni ngiri ndeto ici cia covid andu mateithikite no borithi no andu mararia besha riu ri ndaria ri ngerwo ndirahura thirikari ndirerwo ngire kamwana kau uko dinaria ri riu ona andu maroire omene ona makanetie marathie marakia tairi barabara ni kurakara tondu borithi ri no mbeca irongania na itire na bata na mundu wa kawaida riu turerwa atire kang'ethe twaria ri turahura thirikari tukwaga kwaririria andu mariririo no haya thengio he mundu ranjira atagwo kara wa wenda ni kwone ruthagati no nderega koinuka koguo ndari na kiuria angiuria kigie ruthagati geithe kakara wa wenda ni twina mwashimi wa wanyu uria muokirire rucine tene na mukimuthura endera BBI hetukagio kuria bunge we wavotire no no muruna waku neighbor yaku mwashimo kanini kiaga akivote yes na akiva vote yes handu-ini hakieni na mathira mundu anjira ngurie ukuga atia na ti riu kang'ethe ni ndirare riu kang'ethe ndaiguire mwashimo gitu kanini kiaga akiuga atia vote handu hakieni na andu a mathira atia arari karatina one andu akundu gwitagwo Kenya ite manjira ngwire atiriri riu ri mona ri umwire atanaria cia mathira ri athie Kenya ite matire makorwo na mai kuma 1984 namba 2 kanini kega ndangiaria ndeto cia andu a mathira no ndangicimenya wana andu a mathira matiendaga muhahi na matiendaga mehemehe andu a mathira tondu ni andu ogiri mathuraga mundu mugi tao andu a mathira ri mathuraga njamba
andu amathira ri matithuraga kunda ngutume andu amathira Kang'ethe ri matithuraga mundu wa praise and worship andu amathira ri mathuraga mundu umaragiriria atagwitigira njoke ndimwire atiriri we ugaga BBI ni njega na mwandu amathira nio manjiririe ti njega abakendekie nio manjiririe ti njega nio manjiririe ti njega na nie njikagora nderwo ni andu ake amathira riu igoti ria ugire ndaugire mugikuyu augire atiri na ni ngwenda kwira kanini kega na tini ndauga ni mugikuyu muthurie ikarire njung'wari onaga haraya gukira kihiki kinya ndeto icio hau mweshimiwa tondu na ne twakigweta mweshimiwa kanini kega na ndakiri ha gucokia ciugo icio we wa kiaria kana atige muhahe atige aikarie muhahe keni reke tukinyie hau muthuri thai reke tucikinyie hau ndungu wa Kanje ni wa Kiambururu ni akoretwo akigwa mweshimiwa Rĩgathĩ ukeria uhoro wa urimi na ugitetera murimi muno no riu akori atiriri murimi egwika atia tondu BBI ni rari na GMR na riu BBI hana ta irugamite ndirari na GMR ni maheni ndirari na GMR ndirari nayo GMR Kang'ethe ri ani gwenda gutariria muthuri ucio na nigu ni ngoretwo ngiuga tukwenda twe kigina kiganona gitagwo guaranteed minimum return fund gikirwo watho-ini na ni okoro kiari hori ndingiari wa mbere gusupporta giakirwo watho-ini ri kiigwo kando tuiguithania atiriri kahua ri twekira hathara yako yothe na baita ri for example ni ciringi 150 gathie thoko kaga gukinyia ri gakinya ciringi 90 ri thirikari ikaruma ciringi 60 haria kigina-ini kiria ikongerera murimi akona 150 na reke gwire Kang'ethe muthenya uria tugathondeka kigina kia GMR no guo thina wa bururi uyu gathira tondu uria gugathie ni atiriri murimi ari 150 kahua ri ari ho macani 100 ri ari ho iria 70 ri ni athondeka kahua gake ni kongerera kilo ni gathie ruraya ni karehe mbeca cia kigeni murimi aheo 150 ri ni athie athiminda nyumba yake ni agura thimiti ni agura itangi ria mai ni agura nguo ni athondeka maundu make mbeca icio ni cianjia guthiururuka mathira na karatina kuria konyu kuria Kangosho njira ya guthondeka economy ya bururi uyu ni guthondeka kigina kia murimi riria agekira mbeca muhuko andu othe ni matonga riria kahua kari mbeca Kang'ethe karatina ri kari hago kari hoega ri bucheri ciothe ciendagia ng'ombe icio tugutiri mundu taraino kana nyama ugathie ugakora mundu othe ni agura itangi ria mai hardware akagura thimiti andu othe ri mari wira tondu kuu kahua-ini ni karatuo we mubunge mweshimiwa wagite gutwara watho ucio bunge niki watho ucio nditutwarite na watho ucio warehirwo ni Ndindi Nyoro no kihuru gutiri kundu wathire nona kai maundu manyu mothe ari ku maundu maitu ni mahurirwo ni andu handshake tondu andu acio matingienda kuigua kindu kingiteithia mugikuyu riu turahenagia ati kwe mbeca cia mugikuyu ciri BBI ni maheni Kang'ethe ta riu turera gwatiriri ati constituency ici ni cia kuongerera mbeca cia CDF riu ri nguria atiriri Kang'ethe ungioya mugate urariagwo ni andu ana ri uhe andu mugwanja ri ni gutemate kana kuongerera mongerera mugate urariagwo ni andu ana ugayo tuike ni wandu mugwanja tothire ariaga ri yakinyiha riu ri ndonete kwena wingi wa nduru no wikuo no riu ndirakuria ati wikuo no riu mathira ri mathira na kieni ri gutire kindu ironaga mathira ri i sub county igiri county itironaga kindu riu mwatunya ngire bilioni ona gutire kindu kengwire na kurekaga mwatunya andu aya wale mabilioni maya gutire kindu kiracenjia no mbeca iria irarutagwo Nairobi cia mai iria ni ndirekera mai nacio iria-ini ireho county no mbeca imwe gutire mbeca irongerereka no iria ngode ori atiriri urakena Kiambu kia kureherwo mabilioni Nyeri kwanyu kia kureherwo mabilioni Meru Tharakani gutire mabilioni maroka Kang'ethe ithuĩ kire turenda ri reke ngwire gutire kindu ta kiu ke ngwire njira ya guteithia Mukenya na Mugikuyu ri kumunengera mbeca ciake direct how we uthondeke GMR wongerere mundu mbeca cia kahua eke uria kwenda nacio handu wa kurehera kaunti-ini handu wa tondu na mbeca icio nyingi ni kuri iria na gutire wira irutaga turauga atiriri njira ya guteithia mundu ri
mu Kenya ni kumunengera mbeca we mwene direct itokeire kwe mumbuge kana gwe county na njira ya guteithia mundu ri ni gwikira guaranteed minimum return farafara tugakana ke thibitari tugakana ke bia cia barabara bia igoka atia bia cia barabara ri ni kado citigire haha ri cirongagiririo kwa meciria mako tondu ndirigweta takia ya turiko tutari haha muthenya umwe ri na kahira umwe ngogo yori ojete turia kanyama gutarije ndo cikahora tondu mathama na twina muhando nginyita gutaririe kahora uria mbeca igayagwo no ria ithiaga na ngwire atiriri guthondeka bururi uyu ni kuthondeka kindu gitagwo guaranteed minimum return tucoke tuthondeke fund ya andu ya biashara andu makomberwo ngiri 20 ngiri 20 iyo ni arehetwo ni kabogo ngiri 20 ngiri 30 mundu athie wira mundu ekire mbeca ciake muhuko kangethereke ngwire guthondeka bururi uyu ni mundu ena kindu giake tondu mundu ena kindu giake agwika uria arenda nona na niguo turauga atiriri tutikerwo ati turarehirwo constituency kwe mbeca irongererwo riu ri ingirarehirwo constituency ciongererwo ciume 293 o constituency ingirateire million 20 riu ni mathira ndingirateire billion 20 kenie the million 20 okay itwaro kware itwaro Mombatha ati tuigana ni andu no ithu ni gute turate riu ni kangetheri ndingirakwo riu ndikirimu guthie kuhura kura ya yes mathira tuta million 20 haya ndingikode kirimo kya muthebori ndiranyita mathafu macio mumekete atia ndirigona kwira uri turi aria muthenya mwa ngogo yori ria ndi Nairobi ri tuceria handu haria bypass ndingire ngure kanyama ine ngoka ngure kanyama na kirio guhuthira tondu ni nyuaga tuvia ugatuvia gathonda ka muthuri ongerio kunyua twarie kahora gutarije maundu maya kangethe tondu riri ithuĩ tutiri aguruki na gutire hindi Rĩgathĩ wa Gachagua mundu muthomu nginya university mundu wendete andu ake angithia pinge kindu kirateithia andu ake ndingikonde kirimo kinene muno nduraga nie ndetagira andu kangethe na gutire hindi ndingikorwo ngorirwo ndina ngoma ati nugame njuge ni ndirapinga kindu kirateithia andu akwa bana haya ni ugu reke twambe tukinya mweshimiwa riu manyama ni maundu mere unjiriire na wanjirire uhoro wa bypass na no wanjirite uhoro wa guthie Rift Valley na helicopter tuthie tukarore IDP twambe tuikirie tugicokereria ni guthie na mbere na kurora ciuri undu mwe na mawoni iria mutumite guko studio twina mweshimiwa Rĩgathĩ wa Gachagua mubunge wa guthurwo na tigiti wa kiama kia Jubilee kuria Mathira county ya Nyeri tutire na urithio na ciuria turorania kai tugo mweshimiwa ni gwa ciuria muthe tutihoreire we ni njega kwanza cia Mathira ri hau twekiara neguo riu ri tukwamba guthie break koguo riu no tukeri maundu mangi Good. Thank you muno ugethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Asante sana. Nyokabi wa Nyamakema ne akugeithia. Ni aya ne ahuria biashara kuria Nyamakema. Na thank you muno Nyokabi ucio niguo muriria wakwa wa ciuria na ngoro theru. Roho safi na tuna mweshimiwa Rĩgathĩ wa Gachagua turacira cia Mathira na tugacira cia bururi ciothe turathi tugicitukanagia uguo mweshimiwa tuyonea riu kamera ciothe na microphone cioni Mr. Jagon arajira ngurie kiuria why can't mweshimiwa Rĩgathĩ mweshimiwa Ndĩndĩ Nyoro mweshimiwa Alice mweshimiwa Ishong'wa mweshimiwa Susan mweshimiwa Jane Kihara ucio ngene uriku mweshimiwa Faith Gitau why can't you book an appointment na President Uhuru Kenyatta Korea State House muthie mukimuhe uhoro thank you muri atongoria cio aria mwaragia no amenya aria mwitagwo tanga wa mbere nyambe ngeirie Nyokabi na andu a Nyamakema niguo na ndimere ni tumahoyagira Ngai na tukamaiguira tha ni ruo ruria magarira indo cia gucino ni Matiang'i na ni maruni maria mena mufengi no ria maraciara no indo cia irendio na kahinda kau president no ahenia kero ati duka cia hingirwo tondu andu acio ni mathire county kuiga mahira nimo atwarire president uhoro ucio mweshimiwa Gachagua na kejoki na representative kiuria ya keri korwo president ni atwetaga uri atwetaga teneri no tuthie twarie na hatiana na bataithio kubuka appointment twagiriwo kiama kia Jubilee tugacemania maita mana mwaka na twacemania ri agatuhe kahinda tumuhende tuciama na ithuĩ tutinogete na president witu utirindi tukamuhura no ria atuhe kanya
atwite na atuhe kahinda tumwaririe na ndakareke tumuhenie na ndakareke tumwire ndeto iria ikumukenia areke tumuhe ndeto cararuku. President gitio giake ni twakigitira na ithuĩ Kang'ethe no twende president witu arikie tamu ino yake na gitio na akaritaya na gitio na njĩra ĩmwe ya gitio ri nĩ gũthikĩrĩria andũ ake. Rĩu gĩconoko gĩkĩ kĩrarĩ kuo kĩa Jubilee ti kĩega na niĩ no ngaiguĩra president wakwa tha tondũ rĩu ona marakara make nĩ ndĩrama understand tondũ arahenia kerwo nĩ kwega na andũ nĩ maramũkararia. Rĩrĩa president agatwĩta na nĩ ngwenda kũmũria tugeretie ukarema to riu andu aria aguthikiriria ri ni akwihura githuri ni akwariria andu uru ni agwitira andu na kuonia andu matanuko tondu ni mahonie riu na tutiregete kwaria na president. By the way twirede any time angeigwa biu nwende gutwariria ri na ambe atigane na acio aragia nao tondu riu acio ni mamuhitithitie na tukora njira na ni arakionire maramwira ni kwega na ti kwega mundu gwitwo Kimunyari ni majority leader wasara ugire ni agutiga giti ahotorurie ni ndiramurie ira bunge araruga arauga ati ndaugite ni agutiga giti augite no atige ni ukuririkana kwi hindi ngi augite atiriri ni kava akwe na ndagatige ki wira. Kimunyari ni majority leader kwina thina Nyandarua sisi rikariuki ni minister akoragwo cabinet ni ya Uhuru andu acio mutiramwira ndeto cia mora kuiana na ni ndamerite mathiko-ini ngira sisi mathiko-ini ma MCA uyu turathiaga gucenjia ri ni nderire sisi ngimwira atiriri thiwira president ti kwega tone ndonire mudi mathiko-ini ngimwira thiwira president ki riu ri marokite ku kwanza ni uru muno kwanza minister ni kuruga watho minister gwika campaign akahaica kirori iguru minister wa thirikari na watho ugite minister la campaign ni ureka campaign no matirira president atiriri Kimunya ni majority leader ni ahotaga kwaria na president ni akumukinyira sisi ni minister ni ahotaga kwaria na president wire guchwara ariko ni ahotaga kwaria na president kanini kega chairman wa budget arari ku ni marahayana mbeca matirera president ni gwathukire andu ni mathire andu ni makararirie kuheana mbeca ate uramunisha ate gudiada ora nyu murekaga ithuĩ tutiheana mbeca thuke murekaga winyu kwa ya ni dot ithuĩ gutire mbeca ithuĩ ni kwaria andu ithuĩ turaria andu na kanua kegwire kana na kiondo kia ni ndo ndire mbeca ciakwa ni ciahingereirio ni ona ndikorwo kindu cia munene wake munene ndona ni ndio ni cio ni ndio ora mbeca ni ndikorwo kindu Kang'ethe ithuĩ turaria na kanua gutaitha andu na kwariria andu na gitio abo aria ari kura githuri thirikari ni mukuona twina borithi ingi twina machivu twina system twina deep state mwa gwikiria Jubilee ni mukuona barabara irathondekagwo kuu ni kimemia andu marauga cia guthondekwo tene niki turacemanagia kuu na matinga ni hindi marathondekaga tondu kwina githura andu marera kimemia atiri mariri maituri maria warutire kuria akema turathio chokie riu ni hindi woka andu ni muhigire Kang'ethe muracemanagia na matinga kuma gia kabarabara andu marauga tutikumuhe kura tondu mane maheni mwaga wa kabarabara ici tene niki riu ni hindi mwamenya bua horo sisiri arejire bua horo icio cia mai na andu mararega rita riri yani ihenya andu marahura giki na mararega reke ngwire Kang'ethe mararire na na maraikia kura na kihoto kia reke ngwire andu ni mohigire ino juja tondu ndirari kuira andu mwanake turacemanini akaranjirarire ngiricho ithathatu na araikia kura gwe koimburi mwanake ithathatu cia Jubilee akoera hau ndu mena nduthi maigua ni iraheanwo hau agathia akoya gikenge akoya he mundu wekirwo gwo githongori hende imwe niguo na reke ngwire na njiri andu aya mareta system niko makamaka githurano gikiroka andu makaria mbeca na maikia kura kuria ekitete kuria iga kuria ngoroweri andu marathondekagirwo barabara Kang'ethe turathiaga ku matinga matirareka utuku na muthenya ati nigetha maikirie Jubilee kura na andu mararega tondu andu ni mohigire Kang'ethe na reke ngwire horo ira njiro haraka andu manywe mai na ni akenu marauga riu ri marauga atiriri riu ndu mahiana ni kuhiga mohigire manoria atiriri mwenjerwo barabara mwenjerwo mai mureherwo nginya thitima mucoke moge ku vote candidate wa aria meko wekiri oguo 1994 yes na radio hado etagwo Kiamba kwari Kiamba ino ya Kiambu banana kwari githurano kundu gwitagwo Kibibiri ngurikana de cukuru andu magithie ikenge cia thitima ikirehwo meberethi ikirehwo andu magikia kura opposite moya akiuga yirwo ikenge na meberethi igirwo andu Nyandarua ti andu aguthaka nao na ti andu akuhenia na ni ndirahira andu arurie ngatho na macokerie ngatho ni ndiro na andu acano kuguo
mararehirwo indo icio ciothe maraikia kura opposite tondu ni andu ogi maramenyire bara icio irakwo tondu kwina githurano boa hori ekirwo tondu kwina githurano maraheo ngiri tondu kwina githurano na ni maramenya githurano gyathira ri matikona ngiri ori muramahire cigana utirike turaheanaga onake kwaria na kanwa na guthaitha andu na kwariria andu kahora na kwariria andu tina makira bara gutire bara turakire menjera mai gutire tina mahe gikingi na matuikiria maramuikiria no Ruto turamuhurira thimu aramariria ungirwo thangi mushimo ungirwo resign kuma Jubilee tondu wa gukampenera UDA kiama kiria gitagwo UDA na Jubilee ni sisters na brothers to in a coalition agreement na UDA UDA iti hindi gya thondeko kiama kiu ri kiretagwo PDR PDR ari ni coalition partner wa Jubilee ni our sister party ni ciana cia ithe omwe ni ciana cia ithe omwe no cia nyina different mami ni tofauti mami ni tofauti no ni cia ithe omwe no thakame no ya muthuri papa ni arenda gaka kauda riu ri kana riu ri baba eko rekaga ri guciana gukienderera agatigairia ingi no muthuri mugiri endaga ciana ciothe ki undu umwe he undu watindo kigona ni ugangite maita maingi na ni wageithio by the first governor wa Laikipia Joshua Irongo yaja gugeithia muno he undu ugite maita maingi tukiaria ate bia ciaku ni ciahingirirwo ngai uria ciahingirirwo ni kimweshimwa Gachagua ciahingirirwo ate ndaigirirwo ate itoi kanya kuria ndarutire ate ni ndaririe kuria ndarutire ikihingo ni mbeca tasigana well no thendi tunini no twakwa ndarutire wira hindi ya thirikari ya Mwai wa Kibaki tuthendi tunini na ndiarutire thirikari ino ndarutire thirikari ya Kibaki na andu aingiri hindi ya thirikari ya Mwai wa Kibaki na tuigua muthuri ucio tukarira maithori ni kumwenda na kumuririkana tuthendi tunini kuraringana na mundu tondu ni hari ni ciringi 500 ni mbeca nyingi reke tutige iru mburi cia muthuri ri itigwetagwo ona Gikuyu ini no mburi itigwetagwo na ciatarwo riu ri ati tariria kuria warutire andu tauni ino nyumba ici ciothe ni cia rume ndire ndiraigua mundu rerwa atariria kuria nyumba yake arutire no Rĩgathĩ wa Gachagua tone araria ndeto cia mari bia ciake athukumite 2010 2011 miaka 10 yahitukire ciebegi uko tariria kuria warutire na andu ri mahurite guku itonga guku tauni na matio tari ungithie nyumba ino ungithie guku nginya uthie nginya bypass ri nyumba cia makoroba ciurite ku ndire ndaigua mundu rerwa atiri we uko tariria no nie ngitaririe na ni njetereire itua nigetha indo ciakwa irekererio no ndiri na thina na ni ngwenda gucokeria andu amathira ngatho tondu riri mabangite ata indo ciakwa ciahingiririo ri ndigocoka guthii makanitha-ini ndigocoka guteithia andu maharambe-ini nigetha andu mamene andu amathira manyendete ona thina wakwa ona itari kindu ona ndathie riu ri ni riu kangethe thiaga njokaga na pick up iyo ile nguku mburi marigo ngwachi nduma andu amathira nio maheaga irio na ni ndite wega ndirakwira no maheaga irio tondu ya mamenyire indo ciakwa ni ciahingiririo na ni manyendete ri na ni moi ni ndire kindu kia mundu njoete ri no kuhurwo ndirahurwo no kumaririria ri niyo maheaga irio aya curigire turekie mweshimiwa ni ngwenda utherie maundu meri nawe mwenyewe ni wewe gwetera haha kwindi wa radio Kiamba no wagwa ni Kiamba ya Kiambu banana no ni kwiragwo tondu ni ndeto itathuthureti hakwa ni kwiragwo kana ni gutuikaga ati Rĩgathĩ wa Gachagua wari special DO Moro hindi ria ruriri rwa nyariragwo miena iro icio ni maheni no giteithiriria anyariri a ruriri kunyarira andu anyu kangetha icio ni ndeto cia maheni cia andu aria mamenaga ni kwaria ma ni ngwenda muthenya umwe uthiri ha upi tondu wi mwandiki wa gatheti urie faira yakwa namba yakwa ni 611-509 personal number ndandikirwo mweri 16 January 1989 okay 1989 ni gwandikirwo wita DO ndandikirwo DO ngithie course KIA mieri 3 ngithie ngiruta wira kundu gwitagwo Kirinyaga ngiruta wira kundu gwitagwo Gicuku ngiuma ngicoka office of the president hindi yo ya bara ya Moro ni ndari office of the president in Nairobi Harambee House the personal assistant wa head of civil service witagwo Professor Philip Mbithi twari kia githurano kia 92 hindi kwari barari 1993 ngithie Kiamba ino ya banana ngikara Kiamba miaka 3 ngiuma Kiamba ngithie Limuru ngiuma Limuru ngithie division itagwo Tigoni ngiuma Tigoni ngithie kundu gwitagwo Garissa ngiuma Garissa ngithie kundu gwitagwo Navaholo kundu gwitagwo Kakamega ngiuma Kakamega ngithie kundu gwitagwo Loktang ni kundu gwitagwo Turkana ngiuma Loktang ngioka kundu gwitagwo Ngarua Laikipia iyo ni yari station yakwa ya mwisho Moro ndathire kuo
2002 twina Uhuru wa Kenyatta DP wake tugicaria kura ni ndakinyire moro na maguru mako ndeto icio ikorwo iri cia maheni cia andu akwenda kunjigirira ati rurire ukihuru ndari kuo to ne jaragiriria rurire ni ndakinya moro na no nyende mundu arehe evidence ati ndari kuo na ndagutariria kuria guothe ndutite wira na andu akenya othe ni moyo kuria ndanaruta wira ndio ngioka ri ukangora ndita yari no horocio ni ucarie to ndeto icio no nyende ne njende andu aciatiriri ona mangigeria kunjigirira igenyo iriku Mugikuyu ni oi okorwo ni kuri mundu urwagirira kihoto kia Mugikuyu thini wa Kenya ni Rĩgathĩ wa Gachagua turia kiu kenge mwashimwa wa Gachagua henderia your brother the late Derito nari murata wakwa Ngai amuhurukie handu hega hecigwa njeraga cia bata muno henderia ari governor agicoka ngoma ya murimu egiuka governor witu agituika wa gugithiaga thibitari ni warutaga wira na county ya Nyeri ni ate wekaga hindi yo wari ndekaga kang'ethe ni jigua andu makiuga ati riria Gachagua ari murwaru ni ndatongoragia county ngimitongoria ndio tatheria hau county government iri county government iri yari na deputy governor wetagwo wa Maathai na niwe watongoragia county ya Nyeri ofisi ya governor ni ndakinyire rita rimwe brother yaku rimwe ofisi wake ndo tidako guikate aurora ni ndi mundu wa biashara ndiri na time ya guthie ni ndi mundu wa biashara guku Nairobi ndi mundu wa miako guku Nairobi nduraga Nairobi miaka yakwa yothe ni ndi ndacokire gicagi ndatuika mujumbe ni ndi mundu wa Nairobi ni kahinda kau kera gwati Gachagua murwaru ati ni ndathanaga Nyeri ndathanaga ndi kuna twaturaga nake Ruraya ni ndamururaga ni ona ngiuma Ruraya ndakorire giti kidendaga kia mathira kia kuye guthie tondu mieri 5 ndiari ku ndaturaga Ruraya nake London twaturaga na Gachagua America India kundu gwitwa London ni ndaturaga nake ndimuroraga ndeto cia muhuhu note muhuhu cikoiga ati mbeca wahingĩrĩirio nĩ thirikari mwe ciacio cia warumire ku Nyeri Gachagua twikire governor 2013 yes mbeca ciakwa iria hingĩrĩirio ndathukumite 2010 2011 2012 na twikire governor 2013 na gutire mbeca cia umire Nyeri county bia ciakwa ni cia guku Nairobi kore ndarutaga mawira na ni ndeto cia kuigirirwo no andu aya adisia magatwarirwo mihuru weyo na makamioya tari ya bata ivathire mathire ku Nyeri magicaria ati kambuni cia kwa ni rutire wira ku magikora ni ndi ndaruta wira ku andu aya marutaga wira ku ni aratakwa na gutire mundu ugiritio kuruta wira kuri kwenda kuruta nona no ni ngwire atiriri ni Gachagua twaturaga nake Ruraya ni ndamuroraga na tugikara nake kira ndekaga no kumugitira akihurwo hau ndigikana akihurwo na ma MCA ni ndahuranaga nao na angimatindika muno ngiona aingi ni maikio nja na angiruta nginya mbeca ire ya githurano aria mamuhuraga na bunge no mwe wahonokire ahonokire ciarera uri gwire no ni ndire ndakorwo county government na ndire na bata na county government ona andu majiraga nugame gite kia governor ngwenda kuga ni ndire na bata na gite kiu ni ngwenda guithie na mbere na wira wakwa mubunge Mathira ni ngwira andu Mathira mahe miaka 5 ndarikia miaka 5 ri ni ngamera mandathimire kaundu kange kegega thutha wa miaka 5 thengio ni Joy Simon ciori wa Daily Nation ni woya hau ati mwashimwa Gachagua ndararuga kia governor rucio ciori story ogako gatheti-ini ndenda turikie na message yo ka mwashimwa Gachagua na by the way gucokeria ngatho ni uracokia ciuria cia kona njira njega umuthi dionete marakara handu ona ni nurona umuthe tutharanĩire ngoro wega muno na undu ucio ni uragire no andu wanjirire ngwire atiriri message yo atumirwo ri ugathoma ciothe to ria ndoka ri hindi yengi ndari haha ri wathomaga cia kuhatiriria no kuri cia tumagwo cia kuga ni thiite wega icio ndwathomaga magikinjira atirira kang'ethe atiriri agathoma mienda no maga ciothe muthenya ucio ri ona ciuria icio andu mauga ni kwandikirwo wandikirwo ni mundu tondu riri woragio iria no ndacicokirie na nie kang'ethe ri gutire hindi ngetigira ciuria ciaku no niki ngoro yakwa ni theru na nie ndi mundu wa mana kihoto andu aria maremagwo ni gucokia ciuria ri ni aria metagwo watermelon aria gatagati tondu ramenya gutema mwena uriku mundu wina murugamo uria akoragwo naguo ri nikio ona ngikucokeria ngatho tondu ni ndona tofauti nene muno umuthi na hindi ria ngi riu ni mundu wa njira ati njikarite Mathira kuma 1972 hindi ria kwari na coffee boom arimi guku maguraga Chevrolet guku trading center takia warigi ndo niguo yakurire from then kuma hindi yo kahua gathira gutie kindu tuli twayonera koguo mwashimwa ni akwira uhoro wa ma correct ngwire kang'ethe ni thomithĩtio na mbia cia kahua yes na kahua rĩrĩa kari mbeca
karati na town yakoragwo na mbeca ihiana thuraku no kuma rira kahua gathirire macani magithira iria rigithira andu aitu makiona thina na nikio ni ndirauga atiriri na ningukwira ithuĩ ni turari mucemanio kuria Masai Mara na Dr. William Ruto na mucemanio ucio wanjiririe gwakwa mucie tukicira nake atiriri ni turagwiciria wega na ni turakwenda gukuhe giti no turenda tuiguithania nawe na tikumwikirira condition kuri andu marauga ni condition ni twamuheaga pana nikumwira atiriri ithuĩ angikorwo ni tugukuhe kura citu ri twina maundu maria tungienda no mwe tungienda ri ni thirikari iri guthondeka yoe bilioni yoko ni magana meri cigwo kando ituike cia guaranteed minimum return cia andu akahua a macani a iria a mucere a miraa a benko a waru a karati ati thoko ya thukari ikarumo makongererwo tukimwira ithuĩ ungitwikira ũguo ri gutiri rungi tukwenda kuma kuri we ono ngi agutuhe giti tutiri na thina ungitwikirira mbeca icio tukimwira namba igiri ni tukwenda ututhondekere milioni ingi bilioni ingi 30 o constituency eheo milioni igana rimwe cia gukombithia andu a kiosk andu a center andu a nduthi andu a marigo andu thoko 5,000 10,000 20,000 30 itakirite hau mbeca cia andu aya nini ya meguku thi itari na interest makoya tu mbeca tu makakuria wira wao tukimwira ithuĩ ngitwekera ũguo ri ucoke tu guarantee na tuiguithanie nawe ona twandikanire ati thirikari uri guthondeka gutire nyumba ya mundu ikamomorwo atahetwo notice ya miaka 3 na angikorwo thirikari nikenda kumomora nyumba ya mundu yakitwo kimahitia thirikari igitikiria ri ambe aheo kindu gitagwo compensation tukimwira maundu maitu ni maigana gutire rungi tukwenda kuma kuri we ungitwekera macio ri tungikuhe 5 tukuongerere ngi 5 na tutingikona problem nawe na ithuĩ uguo mundu cia ugari nie kioneki giakwa na njiri andu aitu andu a nyumba itu nie ndigakoma nginya ngatiga murimi ni ekira kindu muhuko ngatiga mundu wa biashara ni ekira kindu muhuko nginya rira tugacokio tonga na gitio kia Mũgĩkũyũ. Good, thank you turekia mundu gwitwo Mũndama kuma Nyeri. Thank you muno na message yaku. Mũndama ngore ati machine ni okona makiri magana na mamilioni ma messages ndingehota guthoma message ciothe igi wathome ciothe hatire undu ngitungika kiumia kigima mwaka mugima kana na mweri mugima wira ungikorwo wa guthoma tu o message koguo ndingehota guthoma ciothe imwe kwa imwe ni twikaga kindu gitagwo summary nderwo mheshimiwa Rĩgathĩ ukiuma uthie kundu wira wenzako mheshimiwa Reza mheshimiwa Dede mheshimiwa Kang'ata macoka na mucie makarutire andu wira niguo nderwo gutume kurio mathie na mucie makarutire andu akwao wera na ndiwe no kingpin mwana wanyu kingpin wanyu ithuĩ tutiugera tutira kingpin o mutira kingpin witu ri ni muhuko turenda Mũgĩkũyũ wothe kire kingpin muhuko wake na muhuko ni kibeti kagethe okay ndori atiriri uguo muri atongoria acio mwe mwana wa Tangatanga king wanyu no ndio tutire kingi ithuĩ tucaragia kihoto kia Mũgĩkũyũ na gwikira mbeca bondo na kangethe njiri andu atiri siasa icio cia kingpin nicio ithukitie bururi uyu ati kwihoka mundu umwe mundu ucio umwe angithie maundu make mahitane ri ruri rugimane rwathira nikio turauga atiri ithuĩ twi kamiti ya andu aingi agucira ndeto cia Mũgĩkũyũ andu aingi ngirikia ningwenda gucokeria ngatho andu akuria ruguru itura ritagwo Kiriko he kaire tugetagwo Victoria kaire tukathomaga rera academy standard 7 karorite andu kangethe maranyitana thiku 3 gucaria kairitu kau karonekire chaka thutha thiku cigana nie njiri andu aitu atiri nie wendo ria maronanirie kwenda mwana na tio maciarite ni ucio nikio niguo wendo ria uhotaga na nikio nie ndetagira andu aitu tondu riri ni andu mendaine njokeria andu akiriko ngatho muno mutimio gwitwo Nyox uri ratongoretie ndeto icio ni uria maracaririe kana kau nginya karoneka na ndimere mathie na mbere na kwendana mathie na mbere na kwendana na kuiguanira tha njokeria andu akia Mwangi ni undu akamwana kau getagwo Kabethi ndauma haha ni ngubanga irio cia andu acio maragacaria kana kau na andu aria meitura riu na ndimere matikanoge mone mwana ucio witu ni arutwo ruwi nigetha aciari yake mahonie kironda kia ngoro ati onokorwo mwana ucio ndari hori at least ni mona mwiri ucio nigetha uthio hurukio. Thengi muno mweshimi wa Sunday ndakirikia gogo yo tugicemania bypass nie ngagura ki
Kahutiro na ndikwo weekend ino ko tucaranie weekend ino Juma ngogo yoguo sana na kire onyuaga ri ukunjira ngetha ndikiharirie negatubia ndo maundu nimakihitanire ri ngikuwe okanyamu kanini ngetha kone gatubia dio kauma gata asante sana gatubia kendagio kibao bypass Kahutiro gachoma haria Serengeti Gardens ndigo cia no makirie 500 niguo tunagirie mweri ne tukahuna na njokie ngatho no wekaega muno muthi ni kunjokia mathira handu ha kunjokia bururi-ini na njuge atiriri ndaigua ngitumwa atinjire ndindi acoke muciĩ na ichungwa andu acio wira uria marutite nie ndiratumite andu aku kwa ndindi kwirorera wira na nie tondu ni nyenda kwaria horo wa mari mwanake ucio ni munini muno hari ni miaka no maundu maria ni ndindi arabundithirie ndi muinamirie ni aranyonirie kuruta wira na njira itaramenyere wa ichungwa ni arutite wira muingi muno riu uraruga ati matikoretwo muciĩ acio makoragwo muciĩ acio muciĩ uriku wake wira kwa kire matura mao kiharu ndindi acoke kiharu ari cia acoke Kandara ichungwa na ikaraga Gikuyu na ikaraga Nairobi ichungwa ikaraga Gikuyu Susan Kika acoke na Ikuru akarutire andu wira niguo message yo kero ira thengi muno no barerare hono asante sana ucio ni mheshimiwa Rĩgathĩ Gachagua rekendere tio tumekinyie hau gikeno kirio ngoro nigetha Njoroge wa Gĩthĩnji magĩe na hinda na Gesho wa arĩa Dasho wa kuma kũrĩa wa Njohi kaunti ya Nyandarua kuria nie ndona video ya majority leader njĩtagwo Kamau Akang'ethe kĩndũ thũire no mehemehe